na rĩu gũtuĩka bishop rĩ ũrore andũ acio wega aya makwĩra harĩ kaũndũ mena ko mũciĩ mũndũ ndameraga nĩ tũkoragwo na ndayarĩ no arĩa makanoka tondũ harĩ kakurikana ina gatanoka ũkamera rĩu mũndũ arĩa ũtuĩka bishop nĩ arĩ ndaya nĩ ngorora rĩngĩoneka no aya karora mũnyie ciĩko mokire nĩ ũndũ wake na rĩu ngũkũria baba wanyu na mami wanyu makũnyite moko mũtumia waku arũgame thutha waku agaitũ wĩra ndũkinyire raiha haya Apostle Kimani rĩu nĩ ngũkũhe kanya ga kwaria kaũndũ kanini tu kegiĩ ndungata ici cia Ngai tondũ nĩwe ũkoragwo nacio gũkũ ũtwĩre ũguo tũreka nĩ wega nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo maguta we mami na baba mũrũgame mwena na mũnyite guoko gwake kuorio we Apostle Kimani ũkahaha mbere haha nĩgetha woneke rũgama haha aya mbere ũhoro wa ũrĩa ũĩ na ndũgakendeke tũtonyingĩ tu nĩguo kũhe kahinda baadaye. Yes, praise the Lord. Bwana asifiwe. Joera iguoko guo nĩ tondũ wa Ngai. Hũrai Ngai witũ rũhĩ. Amina. Kwa majina yangu naitwa Apostle Kimani Mbogwa. Ninampenda Mungu kwa sababu ya kuniokoa. Ũndũ ũrĩa ingiuga ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria our dad Archbishop Harrison Ng'ang'a ngatho nyingĩ cia mwanya tondũ rĩrĩa twathire gwake ndatũregire nĩ etĩkĩrire tũtuĩke ciana ciake. Hũrai Archbishop Ng'ang'a rũhĩ rwega. Ũndũ wa kerĩ nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai our Bishop elect Bishop Maina wa OTC nĩ mũtungatĩri tũtwaranĩte nake ihinda inene ithuĩ ta kanitha na tarata na ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga igũrũ rĩgiĩ Reverend Maina wa OTC nĩ ndungata kĩhokeku mũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani Ngai arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuuga ũhoro wĩgiĩ Reverend Maina wa OTC ũhoro wĩgiĩ thabarĩ yake ya gũthiĩ na mbere kwarĩrio nĩ Ngai. Mwathani Ngai aroneneha. Nĩ ndungata njũĩ nĩ aragĩrio na njĩra nene nĩ Ngai. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩ ngũririkana tondũ andũ a Nyĩrĩ me gũkũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ aririe mũthenya wa mbere na akiuga Reverend Maina agĩũka tũgĩkorwo nĩ andũ a Nyĩrĩ na tũkĩrwo tũthiĩ kũrĩa Mount Kenya. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twathire kũu Mount Kenya twakorire andũ marĩ gĩtĩ-inĩ no nĩ kũrĩ icara ithatũ andũ acio matwĩrire megũkũrana kana Maina nĩ gwĩtwĩtĩtwo nĩ Ngai. Matwĩrire ũndũ wa mbere Reverend Karanja harĩa matwĩrire ũndũ wa mbere nĩ gũkuura na kũgĩa maruru nĩ gũcoke kware riũa na maũndũ macio mothe nĩ mekĩkire. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo niĩ nĩ njĩtĩkĩrire ndungata ĩno nĩ ndungata ya Ngai nĩ mũnabii wa Ngai hamwe na wa mam Reverend Adasa. They are genuine servant of the Lord. May God bless you. I salute you. I salute you. Koguo nĩ kwagĩrĩire kĩama mũthenya ũcio nĩ wega. Akũrĩ no mũine karwĩmbo ga kũrehe mũndũ ũyũ kĩgongona-inĩ. Rũgama ndungata yaku nĩ aheo microphone. Rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũrehwo na no arĩhio na karwĩmbo ga kũrinwo na gatanainwo rĩ nĩ ngwenda gwakĩnoria Bishop Joshua Simon. Weku rũgama tũgĩcokerie ngatho. Asante Bishop Jacob wa Mwea kwĩha thengiũ mũno. Bishop Francis Kabwa asante. Bishop Paulo Njuguna wetu asante. Nĩwe ũratũithĩria Archbishop Ben wetu Archbishop Ishmael wetu asante sana. Na inyuĩ Archbishop nĩ nyumu ũyũ ngatho kia mũra Bishop mũkĩrũgame hakuhĩ. Reverend Tabitha wetu asante. Prophet Kanyare wetu yũkio hau. Pastor Lawrence weha asante. Arĩa angĩ itanagweta nĩ ngũheo marĩtwa manyu haha ndĩmũgwete no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mũthuri ũyũ nĩkĩ itanamũgweta inyuothe. Asante. Rĩu nĩ tũkũinĩrwo rwĩmbo rwa kũrehe kĩgongona-inĩ. Matwaduri na atumia othe anake na airĩtu ona tũirĩtu kĩraitho inyuĩ mwĩrirĩirie
Oya